bana migunda na hwaini omothe twina bwana Simon Maina na Samuel Maina na niwe muikarikite wa kambuni ya Urithi na no rathi na mbere na gututariria na gutuhe utauku wa kioneki giki gia thirikari kigimainie na waki wa nyumba na gutigirira ati o Mukenya ari na uikaro wake. Na bwana Maina tutanathie guikiria ni ukoretwo ukienda gutariria horo wigie gated community na no nyende ucinyitithanie na hihi uria tondu andu aingi aria maraka gated community ni private developers ta inywe, thirikari na private developers megucemaniria ku niguo riciria riri riukirikinyanire. No wega muno kwa kuma hindi iria president atangathire uhoro uyu wa agenda na no njuge agenda ici nya ni cia bata muno toni ni ciohanite hindi hari kona kahinda no tutaririe uria cinyitanite tondu uhoro wa irio no uhoro wa health kana afya ni utwarana no uhoro wa nyumba to nyumba yukaga muico no nginya uhune no nginya ukorwo na mwiri na afya njega na no nginya ukorwo productive ino ya value manufacturing na value addition nigetha ukona kindu ito disposable income ukona mbia ungihuthira ndungithii gwaka nyumba urarire ndungithii gwaka nyumba wi murwaru nyumba ni undu wa muico koguo no nginya as much as turari horo wa nyumba no nginya twicirie agenda ici ingi cikuhinga atia nigetha mundu uyu one mbia agika undu ungi thutha wa gwika maundu ma metagwo basic tucoke haria ha thirikari na kioneki kiayo through private developers na company taru company citu twita Urithi ni group ya member dena member makiria ma 20 na atandatu almost marete 30 thini wa gated community ni teithagia andu guikarania na wega wa guikarania ni ati hena urugari tumaundu tangiona kwa muhiano security thini wa gated community handu andu maraikara 500 marahuthira gate imwe na marahuthira indo imwe ri security koragwo enhanced tondu aingira kuu ni hinya muno mundu agioka gutua murango wa mundu umwe thiko ici ni twitikaniria ati maisha maria turoragira ati kwenda kuikari urathi ugaka kea gaku gaku to kairiga wega no gekira indo icio ciothe tukuga security no muici icio aringiranagia nawe gate-ini agagweterera haria uguthi kuingira na mukaingirania nake na itu ni twaikaririe muno ri mundu ndamenya kana ni ageni moka kana niwe na mundu enda kumenya neighbor yake uria ikaraga tondu andu no matihoyanaga cumbe na mwaki na cukari koguo na ndugathie kwene na kenda goka gwaku koguo uria hekaga ri thini wa gated community maundu macio ni mahuthagio tondu neighbor yaku ndai na rugiri ni urona kuri uria kurathi ni urona kugikona inegene ucio ni undu wa bata andu matonaga undu uria ungi ni undu wa airitu awira utigaga muiritu awira wika ugathie wira-ini muiritu ucio waku no aturi aheaga mwana waku dawa ya gukoma niguo akome nigetha akome nake akaumagara muiritu ucio no arehe mikora no kiakue indo ciothe no thini wa gated community ni hakoragwo na urugari ucio wakuga ati mundu ucio arigera haria gate-ini ko ndagiuka na kindu arute na hage kumenyekana he undu ungi twauga social integration ithuĩ twakorire tugithakaga na ciana cia neighbor gutiari muthutukanio mukauma guku mugathie kuri ungi thini wa gated community ni teithagia andu mwana guthaka na uri ungi tona cio ciana citu ri andu acio tureta middle class mundu ucio uraka nyumba bedroom 3 na 4 na 5 aingi me ciana 2 umwe 2 aingi hamuno ni 3 emanagio wega 3 koguo enda mwana umwe kana ciana 2 na mundu ucio hindi araikara thini wa gated community ni ateithagia ciana ciake guthaka hamwe tondu na andu acio me ciana 2 ciana icio iko itiganite na miaka 5 nginya 8 nginya 10 koguo ciana icio itithakaga tondu umwe ni mugima uria ungi ni munini no hena gated community mwana ni athakaga no uri ungi waitura ucio ni undu wa mbere no umenye mundu uria wihingirite haria tugire uga ni insecure turauga ate ni security no mundu ni onaga ni njire ngi ya insecurity tondu wi wika haria
na ni wanaiguo na mici nä ingä kundu kanina mathaa matano utarä må ndå uramenya ona ti kuia makaruga na makaruga cai magaikũrũkia na tondu matirä na ihenya nä arangä no riu thiini wa haha social integration wauga mwana waku okorwo ndarĩ na mũithikiri no athake na mũithikiri ũrĩa ũngĩ no mone gwa gũtũhĩra nĩ tuona he security cia andũ a wĩra macio maũndũ ma mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata andũ acio maikara ta family ĩmwe na maũndũ maingĩ mekaga hamwe koguo he cost nyingĩ maceaga okorwo nĩ ũhoro wa garbage okorwo nĩ ũhoro wa maĩ okorwo nĩ ũhoro wa ũtheru okorwo nĩ ũhoro wa security mekaga hamwe koguo bei andũ a kwandĩka ũcimani wĩ wika-rĩ mũmwandĩkaga mũrĩ andũ 100 kana mũrĩ andũ 50 mũkahũthia garama mũkahũthia no ũndũ ũrĩa ũngĩ nyingĩ ũkĩrĩ wa bata mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra ta wĩcirie mũciari waku ũmwakĩire nyũmba aikara handũ wika rĩngĩ nĩ mũciari ũmwe atigarire kana ona ko marĩ oiki koguo na marwara gũtirĩ mũndũ ũkamenya no ũngĩmũgũrĩra kũndũ kwĩna gated community ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mũrĩmo mecirie ũhoro ũcio na moke gwĩ kambuni icio cireka concept ta icio tondu ũngĩtiga mũciari waku kũndũ ta gated community mũciari ũcio no amenye na neighbor na nĩ wamenya nĩ hena andũ ona kuma njoguo nĩ ona andũ maraikarania no thĩinĩ wa mwakĩre rĩ nyũmba icio ikorwo ciĩ raithi mũno nĩ ũndũ approach yayo tondu maũndũ maingĩ nĩ mũrashare reke ngũtware na ihenya mũno ngwĩre we hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwaka ũthiĩ ũkagũra kĩeya harĩa wagũra ũndũ ũkorwo na neighbor ukairiga ikira mbia cia rugiri hau ikira mbia cia gatangi ga gwaka karia getao kalisavoa ikira mbia cia kioro kia site mbere ya wakite nyumba ikira mbia cia washman site house mai thitima na maundu macio mangi mothe no watua gwaka no nginya ũgũre hurumbarũ tũraĩ na tũmaũndũ tũu tũngĩ tuothe hĩndĩ ĩyo yothe ũraka na no nginya watia gwaka ũrokage rũcinĩ uheana wira na hwaini ugoka kurora haria wira ukinyite nginya hindi ya nyumba ikarika no ngihũthĩra kambuni ta urithi maũndũ macio mothe nĩ inyuĩ ĩkagĩra in other words we ndukaroka hau kurora ka thimiti nĩ irwo kana fundi nĩ arĩkirie wira kana drawings nĩ iforoirwo maũndũ macio mothe nĩ makorwo mahũthĩtio nĩ gwĩka maũndũ hamwe koguo ona itegũtenderia mũno gated community concept is a way to go. Na no ihũthĩrwo nĩ thirikari rĩciria-inĩ rĩrĩ. No ihũthĩrwo na ũrĩa tũreka thĩinĩ wa mĩeri ta ĩrĩ ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na thirikari na thirikari nĩ ĩrageria kũ reach out kũrĩ kambuni na cooperatives na tũkoretwo twĩ mũstari wa mbere nginya gũtara thirikari ũrĩa ĩngĩteithia agenda ĩyo na tũramĩra mũngĩtũhe facilitation ya indo iria cigiragia handũ hakũre macio mangĩ no twĩkĩre kwa mũhiano turehere imai handũ hana central na tondu ũrarehera community nene rĩ ta rĩu ithuĩ twakaga nyũmba igana handũ hamwe nyũmba ĩmwe taragĩrwo andũ 5 koguo acio nĩ andũ 500 waiga hau at one time koguo thĩinĩ na handũ hau hakĩrĩ ona kambuni ingĩ na cooperative ingĩ cikoragwo cigĩkĩruta mawĩra mao hĩndĩ ĩrĩa twaka handũ ta hau thirikari nĩ ĩkũhota kũrehe support iyo na ĩteithia andũ aingĩ rĩu tũkamera tũteithie ũrĩa tũkuona sewage tondu ona gwakĩra community sewage wika nĩ wĩra mũnene he project ĩmwe tũtaraneanĩte nĩ ũndũ wa kiugo biodigester nyamũ ya andũ 500 mwaka mũgake gakona complications nyingĩ no ko thirikari nĩ ĩhũthie kwĩre twarai harĩa sewage inĩ ĩrĩa nginya hathara ĩyo nĩ kũnyihanyiha he no ũndũ ũngĩ ta wa infrastructure kana civil works no mamũteithie kũu mamũthondekere na maũndũ marĩa mangĩ na mangĩkĩhota mamũteithĩrie na mũgũnda mamwĩre atĩrĩrĩ rehei members yanyu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ andũ aingĩ mareciria atĩ thirikari nĩ andũ ĩgwakĩra nyũmba ĩmanengere ũguo kana icio cirakwo nĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhotekeka tondũ thirikari ndĩngĩhota gwaka nyũmba icio ciothe thirikari ũrĩa ĩngĩka nĩ kũ-facilitate na ĩngĩ-facilitate na kũhe andũ infrastructure ta bara ta thitima na maĩ na kũmahe enabling environment nĩ twarĩtie na PS na ngĩigua agũra rĩciria rĩu rĩa kuga no hakoragwo na one stop shop nĩ kuga handũ itĩna rĩmwe andũ mareheagwo approval ciũria ciothe
cia nyumba icio thiini wa agenda iyo gwakoragwo no uthie uria kiuria no cokerio nawe support ile urenda tondu kambuni he support ile ngienda ithio tutaurithi ni tungioria thirikari itunyite guoko na njira yo ya gututeithia na supporting systems nigetha nakio kioneki tukihotekeke cooperative ni njira imwe ya kuhingia kiraniro kiu na cooperative ciko cijega ni undu wa undu uyu cikoragwo ci kundu guothe utie cooperative ya taoni tu kuri ya taoni ya gicagi koguo kuma kona imwe nginya iria ingi no uhote gukinyira andu wakeri cooperative ni iri section etagwo sacco taruteithio ni turi etagwo uriri premier sacco nayo niyo gukuhe mbia tondu ti andu ingi mangihota kuona milioni 3 na tondu no ari horo wigie mbeca ri hena kambuni irathondekwo ni thirikari iretwo Kenya Mortgage Refinance Company na ngociria yathondekirwo mweri-ini wa kana uguo na nitanyitwo ati gukinyiria mweri wa keri mwaka uyu ukite ri ni gukorwo operational hihi no tuhe mbica ya kambuni ino uria andu maregunikaga nayo ni kambuni KRMC Kenya Refinance Mortgage Company ya yorotete usupport mortgage ni marihi ma kahora undu uria kumakia ni ati thiini wa Kenya population ya andu makeria ma milioni 48 andu aria maheagwo nyumba icio cia kuriha kahora ndeuga kuma miaka 15 nginya 20 na kindu ni andu 24,000 24,000 out of 48 million nio mangiheo mortgage nio mahetwo kahinda-ini gaka ni kuonania thiini wa bururi witu reciria ria kugura nyumba through mortgage na mortgage ni uheo bia ukuriha miaka 10 na kindu na miaka 20 na ni undu waki thiini wa roni ruria ruheanagwo ni sacco nyingi ciheanaga roni ukuriha miaka 3 ena kana 5 fegiri rigukiriria miaka 6 ni kuonania miaka 6 ri mushara waku ungiheo roni tariu wiro urihe miaka 6 ri ndungiheo andu aingi a Kenya matingihota kuona makiria ma milioni 1 roni kuringana na mushara wa guku bururi-ini to mushara wa Kenya ni tui andu aria manyitaga makiria ma 100,000 no matare ni anini muno 100,000 no matare ona ni oikaine nginya ni cifo wakwa na ni oikaine nginya kuria athomaga kanitha gera gwa geithanie tondu andu acio ni anini ni egukite guku muthi koguo andu aingi methi wa hau na andu aingi manjagiria na mushara graduate anjagiria mushara wa kuma 40,000 utari urarengo koguo mushara ucio mundu ucio agikoya milioni 1 arihe miaka 3 ri ndangihota kuoya milioni ona angikiheo milioni 2 ri tingigura nyumba tingigura kiana igure nyumba no through kambuni ino ri ni kuratanywo ati mundu angiheo kahinda karaihu bia irio urarihaga rent no thie na mbere kuriha nyumba ugikaraga na urihage taru kungikorwo na mubango mundu arariha 3,000 kana 4 ona wirwo rihe miaka 20 hau no miaka maroraga yaku kana ni gakorwo igitwarana na wira na yo no uraruta wira ndo ndungithie kuoya roni rwa miaka 20 na miaka 50 riu ukiheago makiroraga kibandi ukoneka taru kimwana kiuma cukuru kiuma college wina miaka 20 kindu no uheo roni rwa miaka 20 no rihe no karikio rio kimwana karikie na miaka 40 kindu no mundu ina miaka 50 ri no kimuhira roni rwa miaka 5 ona gwe kundu roni ruregagwo gakirwo riu wene turona ni tukagiana to ni mararora miaka koguo thiini wa riciria riri thirikari ni irenda ku expand na mbeo kuma 24,000 to a bigger number ati andu aingi andike ni mekota ku access loan niyo ni facilitation ni imwe thirikari iguteithia muno tondu ona ithuĩ thiini wa members aitu aingĩ ni tuona ni marenda nyumba no amwira ati nyumba ino ni ya milioni ona tukiuge ni ya milioni 2.5 ucoke umwire arihe miaka 2 kana mwaka umwe mundu ucio uramwira arutage 100,000 o mweri 100,000 nigetha mwaka umwe
arute 1.2 miaka iri arute 2.4 nyumba ya 2.4 na kau ni kanyumba kanini ga 2.4 2.5 ikanyumba ka bedroom igiri wa mwira arutage 100,000 o mweri ni andu aigana mangihota kuruta 100,000 o mweri koguo kioneki kiu ri na ikorwo ni kanyumba ka bedroom igiri ri andu aingi matingikihota kwionera nyumba no ngimwira arutage 5,000 andu aingi no mahote ona agikorwo akuruta miaka miingaingi koguo riciria riu ria thirikari ni guteithia andu na njira imwe kana iri ingi maheo staggered payments over a long period of time mahote kwirutagira mbia icio kahora mategwe strain tondu hario maundu mangi marikaga thini wa uturo wao ti ati oguturo kumagira nyumba no agieheria stress ya rent tondu gutiri undu we stress ta kuriha nyumba ukimenyaga ati na no mweri wa mukombori uko wi mukuhi waya angiko wa thikũ 30 no wa mukombori uko wa thikũ 10 tondu rihaga ukiriha mbere ya urikavite ukaigwa mweri no wathira ne uthirire yes na no nyende na ndagika igire tondu ithari tondu ona ni rithire fiu na uhoro wena guo muingi na gucie ne kanya kange tugwetha niguo uke o haha uthie na mbere na ndereti iyo no nyende ndagika igire utuhe comparison kana uturingithanirie guku bururi-ini reciria riri mabũrũri-inĩ ta Ethiopia na Cameroon ri reciria riri ni riageretio na hi rikiaga kuruta wira wega bururi-ini ta Singapore na South Africa ri ugakora reciria ta riri ni rirathi uguo rikaruta wira wega hihi ni maundu mariku andu mangithoma kuma kwi mabũrũri ta macio ringi ndeke mugu ni maundu maingi muno wa mbere ni approach kuma ya thirikari na itu enyewe tunginyita undu uyu from political angle ukorwo ati agenda no ni ya ko fulfill political agenda no ikorwo ina challenge no tunginyita players totaru thirikari turamera atiriri ndukari invent the wheel aikorwo he andu me thini wa industry no na ni mekite uguo ri moria nyumba ya raithi nie ni nyendagia nyumba cia the 1 million 2 milioni 3 andu acio thirikari irarenga ni niguo ngoretwo ngiaka miaka 5 na ni tikugeria ndirageria riu thirikari ni ukenjuria atiriri tunginyita kambuni ta urithi na aria ngimena meciria macio guoko na njira iriku matigoke na njira ya kuga atiriri reke ni tugwika tondu the minute undu wa thirikari wothe ukoragwo wina goro muno ungiakurorwo nginya gucuria kibao barabara ngamba gutumirwo engineer gatumirwo mundu wa guthima gatumirwo andu aingi kibao kiu gako kigoro muno angiko kanyamu kanini maracuragia kana gatarasha kahuthagirwo mbia nyingi no ithue ni tuuria tugwika to ni tuthia kware ni ithue tuwe transport tu tukurenga ni ithue tuwe mafundi madirago na watia na ni ithue tuwe ma engineer uria tungi negotiate nao koguo ni wega thirikari a partner na players already in the field nigetha nao mamahore njeki haria matigarite na fulfillment ya dream one koteka nikio kurita Singapore na South Africa no succeed no ugithie mabũrũri mamwe ma Africa they kiraga from political stage todo na politician moyo ndoyo makora naguo no matire na bata wa ku deliver ingi makorwo marenda gwika todo wa campaign ka undu wa gukenia muingi koguo ni weciria ri kwenda professionalism na muno ona ti uri andu mekwaria toria meko impact on lives of people na kuyuria ciuri thirikari na capacity ya ku support agenda eno kihuthira players in the industry na nigatho muno uhoro ni muingi muno na ndireciria ni tugubatara kahindo toguo ndakiuga na nigatho ni undu wa gwitikira guka kwaraniria na mwiroreri wa Njata TV no mathaa maitu ni makorwo magikinya muthia ngwenda nguhe second 5 ukorwo kiugo uhoro na hihi mundu ungienda utaro tocio wigie uhoro wa kugura nyumba kana hiyo na angienda gukiigithia na thirikari uguo muthini wa mutaratara uyu ringi no enda gukwariria twina ofisi nyingi thini wa bururi wothe wa Kenya kuria ungiona ofisi ya urithi no utwaririe na no uhure na beno warie na mwiritu etagwo Shiro 0724 00 8482 0724 008482 kana warie na Simon 0712 007960 0712 007960 kana the office yo yothe ya urithi ni ukoheo mataro ta macio ni ngatho
na nä tauga nä ngatho må no na nä ngå kä hoka atä mwä roreri wa Njata TV no akorwo å gä thoma å ndå kana merä megemainie na rĩciria rĩrĩ rĩgiĩ nyũmba na nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na ataaramu hamwe na Bwana Maina nĩguo mũkorwo mũgĩtwĩra mĩeke ĩrĩa ĩkuo nginya ya mawĩra kũrĩ andũ ona ingĩkorwo itarĩ na kambuni yakwa rĩngĩ ya waki na kĩ hihi hena mweke wakwa wa kĩwĩra nĩ tũgwetha ihinda nĩguo ũkorwo ũgĩtũtarĩria tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mararora mĩeke ĩrĩa ĩkuo ona ya gũthondeka mbeca makĩria ma hihi gũkorwo atĩ andũ nĩ makĩgĩa na wĩikaro no kwa hwainĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkwendithĩria hwainĩ woihũirwo nĩ thayũ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ wa Njata niĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Martin Kĩmondo nĩguo akorwo agĩkũrehere mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Oscar Kĩmani wa Ngũnjiri.